Recho we mwega. Ndi mwega muno. Ni ndeciria gugucaria hwaini. No weka wega ni kunjeria. Ndi mugeria muno. Ina rini ndaguginyira. Pole ni jenu ajitha ihinda. Na thimwikarira ndiroyo. No mothe ni mihango ya thi na mothe mekikaga kwa wega twacokeria Ngai ni tondu ni mwihokeku. I understand. Na ndikire na uruhwa-ini wa muthi no ngawe. Ni ndi sawa no urantungata. No ndiratungata Ngai. Na tukaraha Ngai na tukambararia Ngai. Niguo. Ona riu tutarathie makanitha-ini no structures hinge. No kanitha ya ngoro ti hingi undu ucio na tunua no turathathaia Ngai na tukamuhoya na tukamweterera. Niguo. No undu ucio ni utumite ngoro yakwa ikagia na undu ungi ndirutite. Wow. Ngoretwo ngikurumberera mwina Bishop. Wow. Kuria online. Kuria online na modungatagira we. Wow, Ngai torogoco. Na ndakiuga umuthi ngigayane hihi kiria mukoragwo mukigayana nani online na muthikiriria wakwa. Ni weka wega. Turakihunjia Ngai mutura muoyo koguo tutiri na mihaka. Niguo. Na ni ndi turakiharia nigetha tuingire online. No riria wakinjira ni kwamba ukinjirie ndakiuga ni sawa. Yes. Riu hwaini wa umuthi muthikiriria wakwa ni arabatara kumiririo. Kuona riu kiundu giki kihutitie mundu wothe. Niguo. We ni njui ndumenyerete uguo. Na riu kuri mundu hihi urarigwo kiundu giki kirokire gutumania Ngai ari onkuo kana kurathia atia. Niĩ no kumera ingimera wa mbere nyambe ngigeithie muthikiriria wothe wa Kigoco FM haria hothe ari. Na ndimere Jesu ari ugite-ini no arathamaka. Niguo. Na riria nguthomaga Revelation ikunjiraga ni kururuma mugambo wake ururumaga ta marurumĩtangwa na heni. Undu ucio ndatigite guthamaka no arathamaka. Niguo. Na no nyende ndimomiririe na kiugo uria ciugo iria ciaririo thiini wa macakaya kana lamentation. Riria kiugo gikwaria uhoro gikiariria mundu gikaiga no nyende mathome thiini wa macakaya ithatu haria mundu angiambiriria no nyende mathome riothe no mambiririe haria muhari wa 21. Ati ni kiria mani macakaya ma Jeremiah akiuga ati ni kwiririkania ekwiririkania uhoro wa guikara tanyite Jehova. Niguo. Ona riari ihinda ria gucakaya tariri turacakaya ti ihinda ria gukena thiini wa bururi wothe na thiini wa thi yothe. Toguo kagia na meciria maya baruthi wa thayu karirikana andu matirathie mawira. Kuri andu matainagia kuria na gia kunyua. Kuri andu mawira mao marathirire. Niguo. No kiugo kiroiga uhoro wa hwaini wa umuthi. Ati uhoro uyu niguo Jeremiah ni macakaya kana macakaya niguo iroiga kana lamentation. Ikaiga ati uhoro uyu niguo ngwiririkania na no nikio guikara ondanyite. Tondu kiria gigutonokia ndagika-ini ici ni kiugo kia Ngai. Uria gutukura haria turi moritu-ini maria turi ni Ngai. Koguo kiugo gigathie na mbere kuga ati ni undu wa mitugire ya Jehova. Nikio tutaninitwo biu. Niguo. Nigutuika tha ciake itiri hindi ithiraga. Koguo kwa gukora ni marona ta tha cia Ngai ithirite. Kiria gitumite tutigarire na kahinya karia kanini twinako ni tondu tha cia Ngai ni njigo. Koguo no nyende kumera hwaini wa umuthi. Ati mundu amenye mituganire ya Jehova irokaga iri o mieru rucini. Niguo. Na kwihokeka gwake ni kunene muno. Koguo ni wega mundu aikare nigiriire Ngai ni hokete Ngai. Maandiko marandirikania ati ari othe magagirira na ari othe mamwetagirira. We Jehova ni agagirira ngoro ciao. Niguo. Koguo ona haria tukinyite tumenye tutininukitio biu ya tureciria ta tuthirite. Tondu mituganire ya Ngai no mieru na Ngai witu no arathamaka na gite-ini. Undu ucio ngumatigo na muhari wa 26. Ati ni wega mundu atanyagio honokio wa Jehova.
awetagirire o akirite koguo hwaini wa umuthi ona gutari ona ari othe mena virus kana ni ari othe marathikiria ringi mundu agetigira igoro wa COVID-19 agetigira nikei tuikare tutanyite honokanio wa Jehova ati ana tueterere o tukirite andu matekunegena andu matigatetie Ngai na matikarume bururi witu matigakas muthamaki witu onake maya mothe ni me Bibilia-ini ni kuhinga marahinga riu ihinda ri mundu afati gukorwo aikare atanyite honokanio wa Jehova uria gutuhonokia kuma COVID-19 no Ngai uria gutuhonokia kuma aturute nyumba atuhe wiyathi wa guthima wira no Ngai uria gutuhonokia kuma ngaragu-ini iria itwerekeire kana iria twinayo no Ngai aria matari mawira uria ukamahonokia kuma irima-ini riu ria kwaga mawira no Ngai koguo andu ni maikare matanyite honokanio wa Jehova mathome thiini wa Macakaya 3 muhari wa 26 ati mundu atanyage uhonokio wa Jehova awetagirire o akirite koguo haria hothe mari mundu ni eterere uhonokanio wa Ngai nake akoiga ni kwagirira ngoro iria yothe imwetagirira koguo mundu uria wetereire Ngai ni ekumwagirira na ni ekuona Ngai na matigakue ngoro maririkane ni kwari ihinda twathomaga uhoro wa Isiraeli tukaigua uria mahingirirwo bururi-ini wa Misiri Ngai ucio wathanire mandiko matitaragire makaiga ati araika mamerie mehingire nyumba-ini thiku cigana kana thiku cigana no maikara kuo wi Ngai uria wathanire maikare kuo ni acokirie akimaruta na gutiri ono umwe wari na thina kana worite koguo tunyumba tu tuhingirwo twa korokoro to ni tunyumba twa korokoro ni andu matirathi mawira matire na wiyathi uri uguturuta guku ni Ngai wona twaikara tutanyite honokanio wake koguo andu matigecirie kwagana matigecirie kuragana matigecirie kurumana kana gwikana uru andu ni matanyo honokanio wa Ngai nake Ngai uri uringaga ciama ni ihinda ri tuthomaga uhoro tukaigua ati ni harurukirie mana ni kuharurukiria andu ake mana ni tondu ni mwihokeku no amatume na njira yothe agituma no ahuthire thimu no ahuthire ngari no ahuthire mundu ndari njira atangigera koguo andu ni mehoke Ngai na meterere Ngai makare matanyite honokanio wa Ngai mundu akirite ki tondu Isiraeli ni marakaririe Ngai baruthi wa thayo riria makinyire iria-ini itune makiambiriria kunegena no mandiko maigaga mwena na mwena marigiceirio ni irima naguo thutha ni thu ciao ciokaga mbuto ya Misiri riria makinyire aria mambiririe kunegena mairage Musa riu niki riu to ni mona mai wi Jehova Ngai akiuria Musa niki ira andu aya mathie na mbere ni hwamwiririe hutie mai nigetha andu mahituke koguo na ithuĩ tutikae kunegena tutigatuike andu akuruma Ngai tutikae gwitikira gutuika ati andu tondu ni twarwo gutiri na irio ki Lamentation ni roiga ona kana ni iciugo citu ciage ng'ombe na mahiu tutikae kwenyenyeka koguo ri ni ihinda ria mundu ria muthingu agerio arorwo kana araumburaga Jesu ni mwathani tondu wa kuria na kunyua arorwo kana araumburaga Jesu ni mwathani tondu wa wira haria ararokaga tondu ihinda ni rikinyite ria mawira ma menyenio okorwo ni thito cia irio cienyenio cigathira githi tutithomaga thiini wa thiini wa thamaki tukaigua ati Ngai ni atumire ndungata yake githii kuringa kiama riria bururi wari na ng'aragu mutumia na wonganagia tukume na kahii gake nigetha mathie makaruge ithi riria ndungata ya Ngai amumirire ndamerire amwira thia muthondekere kindu gia kuria ri amerire matire kindu mena kio tigo kamutu na karu na tuguta no kigo kiugaga atia Ngai nginya kere yothe nginya riria mbura yoirire mutumia ucio ndagire gia kuria na gia kunyua koguo tutiraria na tukanyua tondu wa payslips no tuture hatari na payslips tutiraria na tukanyua tondu wa kurokaga biacara-ini citu o muthenya Ngai mandiko matiragia Ngai tihinda ria Ngai ria kuhonia andu ake ati andu ake amaheagwo na metoro koguo ni tutige kurora mawira tutige kurora thito na mathuburia ni tuikare tutanyite honokanio wa Jehova na kiurio gutanyo honokanio wa Jehova Ngai ni ekugera njira iria kwenda kugera to ni mwihokeku amen ni ndakena muno ni kumiriria tondu ni ihinda iritu muno especially riria mundu atuika ati gutinda mucii na ciana ciake
na mutumia na aroimagaraga gathia gokana kamutu tha ici ndari na mwigari urire no atindira hau muciini ndakwira uguo ni hinde iritu nginya kuri families uguo gwakora muthuri ni ararigwo ni ati ongiangika akaga option one mwangi huthira ya gutuika ati family yake ni aria na nikio rona ona bara cia micii cingihite muno tondu no maricokaniria maikara hamwe riu tondu mathaa makwa ndiona ta mathii uguo biuri niguo kienda tuhoithie nigetha tukirikiria tondu njuri ona service ingi handu niguo thank you ngai amarathimire kemetikie na metikie hwaini wa umuthi tuhoe turi ngwataniro na ngai ni gwika maundu manene niguo we Jehova ngai ni ndagutia gaturume kaririri ni ndakwambararia we kiugo kiroiga ati maitho maku maririmbukaga ni nimbi cia mwaki kan maandiko marandirikania ati kanua gaku ni ruhiu runore na miena yeri gutire ngai ungi ungitaririo na uringithanagio na uhanaine nawe ndagutia we ngai uroiga thiini wa Jeremiah muhari wa mbere na muhari wa keri Jeremiah 33 verse 1 and 2 ati we ngai werire Jeremiah riria ari kanyumba-ini ga korokoro we ngai wikaga maundu we ngai utuaga maundu we ngai uhingagia maundu ndagutia ni tondu wa bururi wothe wa Kenya ona Kenya ari mari mabururi matiganite ndakunene ngera ngoro ici hwaini wa umuthi ngoro ici ciagite hinya amwe mararora nyungu ciao cia mitu amwe makarora tuguta ndigitho-ini ciao makona ni thiru athuri magerie kwiribariba gutire kindu mena kio mihuko atumia magerie kwiribariba gutire kindu mena kio mihuko ciana ni irakaya mukayo yuro gukinyira wigitini gia uthamaki mukayo wa ciana cia tuhi mukayo wa ciana cia tuiretu mukayo wa nake na iretu atumia na athuri ni kuri mukayo munene raigwika kuma thiini wa bururi witu wa Kenya no ni ngugutia na ngugoca ni tondu we ngai utuaga maundu we ngai uhingagia maundu na we ngai wikaga maundu we Jehova ngai uroririkana andu aku no marwirire no mahithe ndahoera ngoro cia hwaini wa umuthi ngiciambararia na kuri we ngai urociarahura ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru we uringaga kiama ndaguthaitha uririkane ngoro cia andu aya ndukareke utoria kiugo kiroiga ati ni tondu wa tha ciaku tutininukiriirio biu ndaguthaitha umaririkane ndahoera ngoro cia thayo na gikeno ndahoera ngoro cia mutura muoyo kwihoka na gugweterera ndahoera ngoro cia gukwirigirira mutura muoyo taruruka thiini wa micii ino nigetha uringe ciama we watumire ndigitho ya mutumia uria wandigwa yage kuhua mutu na yage kuhua maguta haruruka thiini wa ndigitho ciao nigetha harurukie mitu na maguta ihurira andu aku mutura muoyo ihinda-ini riri mena ng'aragu ya meciria ya thayo na gikeno ngugutia na ngugoca ni tondu wi ngai mwihokeku ndahoera micii itari thayo ndamitirie thayo kuma gita-ini kia uthamaki ndeganite na mbara ciothe ingierahurwo ni shaitani ndeganite na mbara ciothe kana gikuo giothe shaitani areciria no aingiririe thiini wa ihiko citu ndahoera micii ino thayo kuma gita-ini kia uthamaki ndahoera ngoro ici thayo kuma gita-ini kia uthamaki ni wega ni tondu wa wihokeku waku ciana citu indi no ci micii gutiri ungi ungihota kuhingura ciana ici nigetha icoke macukuru otaria uturaga muoyo twaguthaitha tuthererie riera otaria uturaga muoyo twaguthaitha tuhingurira ringi twaguthaitha tuhe wiyathi tondu freedom ni tukuranite yumaga gita-ini kia uthamaki na tondu wi mwihokeku we nowe ungihota gutuhingurira tume tunyumba-ini twa korokoro kigongona we muthamaki wihuritwo ni utugi na tha ciaku ndaguthaitha wiigue kiriro ria ciari ona athuri na atumia uhe tuhe ihinda ringi mutura muoyo riria tukuona ciana citu icokete mathukuru no tugakuraha riria tukuona tucokete mawira ni tugukuraha riria tugucokereria mawira maitu makambuni-ini na iganda-ini ni tugagucokeria ngatho riria gutuhe ihinda ria gucoka makanitha-ini tugagucokeria ngatho riria gutuhe ihinda ria gucoka biacara-ini citu ni tugagucokeria ngatho ni ndagutia muno na ndakwambararia haruruka kigongona giuthingu nigetha uhe ngoro ciaku cia andu aku thayo nigetha uringira andu aku kiama umarwirire no mahithe ni tondu wa utugi waku ndakugoca na ndakwambararia we wi ngai mutheru na wi ngai mutugi
urogocio no nenehio ari arwaru ndathiririe hinya wa honio mamukire kuhona mekure guothe mari thiini wa ritore Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagutie muno na ndakugoca ni tondu wi mwihokeku ndeteria andu aku riri ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa hoti waku njetereire ciama nene ukuringira andu aku ni tondu ni ihinda riaku wigocithia na mundu uyu gwitikitie agetikia gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo muru wa Ngai ni ndakunenehia na ndakugoca twerekererie guoko-ini gwaku twetereire kiama kinene kuma giti-ini kia uthamaki ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa hoti waku twehererie murimu wa COVID-19 na rio ritwa riaku tugutura turirahaga na turigocaga ndakwambarania na ndaguthathaiya ni tondu wa utugi waku Ngai ni wega ni tondu wa hinya waku ndahumbira andu aku na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi na ndametiria ruirigo moki wa Roho Mutheru utuhithe rungu rwa ithagu riaku mutura muoyo ni tondu wa hinya waku ni twaguthathaiya muno na twakugoca thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca hwaini wa umuthi. Amen and amen and amen. Amen. Wow, thank you muno makiria Rachel. Na hihi tondu ni ndona mathaa makwa matikire ho mundu ngenda kuhonoka nigetha muhoere no mind hihi kuheana namba yaku nigetha kuhurire baadaye. Asha ndingi mind Ngai amarathime. Namba yakwa ya thimu ni 0721 237 koguo mundu angĩnjarĩria ni tukwaraniria na nĩnjũĩkaine gwĩka maũndũ mega. All right. Thank you. God bless you so much. Amen. God bless you. Ndagĩgũcaria rĩngĩ ngwĩhoka no ngũkuona. Ni sawa, we karibu, asante. Thank you. Okay.